Mũtino wa ndege ya mbirarũ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Elgeyo Marakwet na West Pokot mũthĩ wa ira ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na maithori na kĩgirĩko kĩa ngoro thutha wa kũrwo nĩ endwa ao. Kaunti ya Kirinyaga ĩkĩgĩa na igũtha inene kuona maabitha erĩ arĩa marakuire maumĩte gũkũ. Itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũciĩ-inĩ kwa Josphat Mũrĩithi gũkirĩte kĩeha na ihoru thutha wa mũriũ John Kĩnyua Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 38 gũkuruhanio mũtino-inĩ ũyũ thutha wa gũtungatĩra bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 17 arĩ abithaa wa mbirarũ. Kũringana na mũtumia wake Grace Wambui Kĩnyua, mũthĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 8 na ndagĩka 11 nĩguo marakoretwo marie na Kĩnyua, no mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria arona riboti cia mũtino wa ndege ya mbirarũ na haha arambĩrĩria kũgĩa na hahũ. Ndĩrahũrĩrwo thimũ kuma wobici-inĩ maranjĩra ndigetĩkie ndeto iria ndĩrona ng'enda-inĩ. John nĩ ũhoro wa mauma ndege-inĩ ĩyo no e sawa e thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ maramũtangĩkĩra. Niĩ ndĩrakĩgĩa hopes. Wambui arauga matirarĩ na wĩki o tiga gweterera marĩ na mwĩhoko wa atĩ Kĩnyua ndarĩ na thĩna o wothe, ĩndĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtangatha ndeto ĩno aragweta rĩtwa rĩa mũthuri wake. Ĩrarĩ ndeto ya kĩeva tondũ tũrarĩ na mĩbango mĩingĩ mũno tũraragia ĩrĩa tũreragĩrĩra nĩ ĩkũbinga twĩ vamwe. Jacinta Wambui na Josphat Mũrĩithi arĩa nĩ aciari a Kĩnyua nĩ matarĩirie ũrĩa gĩkuũ kĩa mwana wao kĩmahutĩtie kuona nĩ aranyitaga itemi rĩnene harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere bamĩrĩ-inĩ ĩno na rĩu mwĩhoko wao nĩ ũthinĩkanĩte. Koguo nĩ aracongete bamĩrĩ bandũ hanene mũno, nĩwe ũrarĩ mwĩhoko witũ wa gũkorwo acongeire bamĩrĩ. Rĩu bandũ-inĩ bakwa nĩ ndĩrona ndakĩgwa mũno nĩ ũndũ tũtinakorwo twa complete nginya mawĩra ũcio mũnene wa kũrĩkia mĩgũnda ĩyo. Nĩ ndĩrugire no wega tondũ Ngai oyaga kĩndũ kĩrĩa kĩrekĩte atĩa, kĩrĩa kĩega, kĩrĩa endete. Na niĩ no njuge mwana ũcio wakwa niĩ ona akĩthiĩ wĩra ũcio wa njeci nĩ ndamwoborire na ngoro theru, niĩ ndamwĩrire athiĩ arutĩre wĩra thirikari. Nakuo mwena wa Kagio Mwea mũciĩ-inĩ kwa Peter Wachira monganĩte gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao Sergeant Rose Nyawĩra ũrĩa nake ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Nĩ ahũrirwo thimũ nĩ a colleague kuma kwao makĩmwĩra there was an accident but they are investigating, so tũgĩgĩeterera, then at the end of the day nĩ rĩu twacokire gũ confirm-ĩrwo news-inĩ cia TV. Kũringana na ithe monanire na Nyawĩra mũthĩ wa Kiumia na akĩmumagaria mũthĩ wa Jumatatũ acoke wĩra, no mũthĩ wa ira maramũkĩrie ndeto ya kĩeha ya gũtigwo nĩ mwarĩ wao ũrĩa kũringana nao ararĩ mwĩkeneri na mwendi wĩra wake wa gũtungatĩra bũrũri. Ararĩ mũirĩtu mwega mũno, ndwarĩ wone akĩrakara nĩ maũndũ gũtarĩ, ona ndirĩ ndona. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru kĩroto kĩa Hilary Tarĩ gĩa kũhe aciari ake mũtũrĩre mwega nĩ gĩthinĩkanĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake. Alikuwa na maono, ameniacha na all promises ambapo alikuwa, ambazo alikuwa amesema, kwa sababu pia tena kando na kupanda tulikuwa na nyumba ambayo sasa alikuwa amefikisha kwa lintel, whereby aliniambia anakuja Mei twende tufanye roofing. Na alikuwa mtu wa kupenda kucheza, alikuwa mtu wa kupenda mpira, alikuwa mtu wa kupenda basketball. Chochote chenye aliweza kufanya kiliweza kunawiri. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Ndiwa mwena wa West Alego kaunti-inĩ ya Siaya, famĩlĩ ya Sergeant Clifton Somodi mbica no ta ĩno. You could not even know that he works in the Kenya Army because in the village here he is so friendly and has a lot of good relations with people of all cadres. Kũringana na aciari na andũ a nyũmba yake, Omondi ararĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake na mararĩ na mwĩhoko mũnene wa gũteithia bamĩrĩ yake mũtũrĩre-inĩ. It happened yesterday. We have not got any communication from the employer, but we are already making arrangements on what we can do to give him a good send-off. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.